Matongoretio ni mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua, aikaria Mathira na mũkũrũ-inĩ kanini na kanene macũwacũwa nginyagia ndaraca-inĩ ya itiki rĩa Joni gwĩkĩra wĩira wa gwakwo kwa ndaraca ĩno ya Mũmwe ĩrĩa ĩnyitithanĩtie icigo ici cierĩ cia ũmbunge. Ndaraca ĩno ĩtagwo ya Joni yakĩragĩrwo nĩ Joni cia mũthũngũ hĩndĩ ya mbara ya Mau mokaga na ndaraca yao makara makahĩtũka magacoka makarora ndaraca ĩyo magathiĩ nayo. Ndaraca ĩno andũ a mũkũrũ-inĩ na andũ a Mathira nĩ marĩrĩte makĩria ya mĩaka 60 makĩenda ndaraca ya kũmanyitithania. Ndaraca ĩno ndĩrĩ yakwo kuma rĩrĩa ndaciarirwo, kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, na rĩu nĩ ĩrambĩrĩria gwakwo. Mũchaina eha na nĩtũkenete. Marĩ na mothio makengu, aikari nĩ makenereire waki ũyũ makiuga nĩ ũkwarahũra matũra maya kĩwonjoria amu makoretwo makunĩkĩtwo nĩ ũritũ wa gũtuĩkania matũra-inĩ maya. Mahinda ma tene ciana nĩ kũgwa iragũaga, ona andũ agima nĩ maragũaga, no rĩu kũringana na construction ĩrĩa ĩ haha nĩ tũrona nginya ngari nĩ irĩhĩtũkaga, nginya andũ nĩ marĩthiaga magũrũ. Tũkoretwo na thĩna wa indo citũ twarĩma ciũragĩra gũkũ. Rĩu nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno na bara ĩno nĩ igũtũteithia nĩ ũndũ wa kũhotaga kwendagia indo citũ. Mũkũrũ-inĩ nĩkuo kũrĩmagwo ndũma na ngwacĩ iria njega mũno, na rĩu nĩ tũhotaga kũrehe indo icio gũkũ Mathira nĩgetha andũ aitũ matuĩke a gũteithĩka. Rigathi nĩ ateteire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akiuga thirikari yake nĩ ĩrakinyanĩria ũthii wa na mbere na gĩkĩro kĩnene, na akoria atongoria arĩa athure kũhungura matũra-inĩ mao magĩthũrimaga mawĩra marĩa thirikari ĩraruta matikahwererekere. Twĩna ngatho nene mũno nyingĩ mũno gwĩ president na thirikari yake, na wĩra witũ nĩ gũka kũrora na wĩra no gũthiĩ na mbere na kũrora nĩgetha harĩa ndingĩona ũgĩkwama ngahota kwaranĩria na minister, ngahota kwaranĩria na PS tondũ ithuĩ tũkoragwo gũkũ macinani. Rigathi akĩhungura Mathira nake mũrunawe wa Kinangop Kwenya Thuku ekũhũragĩra rũhĩ thirikari ya Uhuru mwena wa Kinangop nĩ wĩra mwega ĩrutĩte makĩria harĩ gũcangararia gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge na tabarĩra ya ũtambia wa thitima. Thirikari ya Uhuru nĩgeretie tondũ Kinangop kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi from 2013 we were at 20% connectivity level. From 2013 to 2015 tugikinya 30%. Geigira we were at between 30 and 34% the ongoing projects. Now tuerekeire gukinya 60%. Thutha wa Kwenya kũhungura matũra-inĩ ma gwake nĩ arutĩire mũkana ene kandarathi arĩa maregucia wĩra-inĩ wao na akamahe ciumia 3 makorwo marĩkĩtie tabarĩra iria ciĩgucĩtie nĩguo manjĩrĩrie tabarĩra ingĩ njerũ. Twarora project iria ciothe iria cirĩ ongoing na twakora atĩ contractors arĩa mahetwo wĩra nĩ makoretwo makĩruta wĩra kahora mũno na nĩ magĩkĩrwo notice twamera within the next 2 to 3 weeks tũbatiĩ kuona ciĩko cigĩkĩka nĩgetha project icio ciheanĩtwo nĩ thirikari cirĩkĩrĩrio. Tabarĩra ĩno ya gũtambia thitima ĩngĩrĩka ihinda-inĩ rĩrĩ, Kwenya ugĩte mũigana wa nyũmba iria igũkorwo itambĩrio ũtungata ũyũ ikũrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.